Mũbango wa mũnini wa President William Ruto wa gũteithĩrĩria mũkenya wathe gũkinyaniria iroto ciake na mĩaramano kũringana na Ngabana Hassan Joho ti ũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũhanyũkio na kũgwetwo na ũhũthũ ta ũrĩa Ruto na arũmĩrĩri yake mareka, kuona gĩkundi kĩa andũ arĩa marongoreirie kĩahota gũkuo meciria na mũthia-inĩ gĩkerira. So therefore mambo ya vijana na modeling of uchumi requires thorough research, proper interaction, so we understand mambo ya policy. Pengine sheria zetu ndio shida kuliko hata pesa. And then we have to establish how do we move mambo ya pesa, mambo ya sheria. Joho augĩte mũbango ũyũ wa Ruto wa kũrutithania wĩra na Kenya gĩkĩro gĩa thĩ ũrĩ na mathenya maingĩ, na nĩkĩo o mũndũ arĩ na ũtaũku wake kĩũmbe ũtahanaine na wa ũrĩa ũngĩ, na kĩu nĩ kĩonereria kĩa atĩ mũbango ũyũ no rũthiomi rwa ũteti. Sijatengeneza sheria ambazo zinaweza kuwezesha wewe kusonga mbele. For example, mambo ya tax holiday kwa vijana, mambo ya kudiscount on permits and licenses. Then someone has the audacity to come to some of us and tell you or us that sisi tunaenda bottom up kivipi. You cannot even define it. How? Na unataka tuifate tu. Joho arĩtie marĩ na minista wa ũkinyanĩria Joe Mucheru kĩgomano-inĩ kĩa andũ ethĩ kaunti-inĩ ya Mombasa, kũrĩa morĩtie andũ aya ethĩ memenyerere kũhũthĩrwo nĩ ateti o rĩrĩ o marĩ na ũhoti wa gwetha iturwa nĩ matetere mathĩna mao. It's because I'm seeing we're being cheated again. We as a country, because youth is the largest part of the country. Don't be cheated. Don't be cheated again that you have no value. That the only way you will survive is this and that. Si mnajua vile mnaambiwa. You must take that very, very seriously and don't get lost. Joho arĩtie rĩrĩ mũnini wa President William Ruto athiĩte na mbere na gũtetera mũbango wake ũndũ ũmwe na rũri rwa kĩama gĩake rũrĩa rũkoretwo rũkinyĩrĩrio nĩ ang'etheri yake kumana na ũhũthũ wa ruo. For those who have problems with the simplicity of the wheelbarrow, they can as well tell us about the complexity of the orange. I mean, it's just a discussion we are having. And I'm saying that it is from the most unlikely quarters that we are going to get the solution of our nation. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.